kiumia kiega ngakena ni undu wa kunyitanira nawe na ngacokia ngatho kwi Ngai ni amu ni akuigite muoyo ni tondu utangire muoyo tutingionana kuhana atia no rerorera kuma mwena uriku Kameme TV muthigi wa ruriri ikireka ni ria riri no gima tukirora thiini wa muthenya wa umuthi tukorwo tukirora maundu megie utheru wa kanua kana mouth hygiene na tukorora kindu gitagwo smile, healthy smile. Na muno ni undu wa andu aria makorwo na thina wa magego. Ugakorwo na magego mundu aturirwo ni magego. Agetha baga geikia ke agekate. Njigua igego ringi gutura ndungikoma. No muthi nirio muthia wa mathina macio ni tondu twina rigitari Ruth Mugai wa Baraka Smiles Dental Clinic. Na ni gukorwo agitwira maundu matiganite ndikairetu gathaka wega koretwo gagithambia andu magego gakahonia andu. Ni wakona umekaona umecheki hiyo smile tukora tukiaririria maundu matiganite megie mathina ma magego utheru wa kanua na ingikwira atiriri unyitanira na ithuĩ kuhitukira nenda citu cia ukinyaniria Facebook Kameme TV Kenya no korwo kinyitanira na ni Wangeci wa Kariuki ngoragwo thiini wa Facebook Wangeci wa Kariuki na no korwo kinyitanira na ni Instagram Wangeci the brand na YouTube Wangeci wa Kariuki Kameme TV always tukoragwo live always na no korwo kinyitanira na ithuĩ Kameme TV Kenya we urerorera kuma kunene mabũrũri ma kũraya ni tukoragwo na andu matiganite producer witu etagwo J wa Mushai ni bya kuhaririria gibindi giki tukorwo tugitwarana imwe kwa imwe Ruth no guthakara urathakara how you doing thank you agecotawe glory to God kuhana atia kwanyu ni kuitu ni kwega biu Ngai ni atuigite wega na ni twina gikeno ni gwikinyia guku glory to God watu atwirigaine oriria ndari kiroko ndakwira no murathondekana no turathondekana na twina ngatho muno tondu umuthi ni twatinda tugithomithia andu uhoro wa kurora magego na twamarora kanitha nene muno ya deliverance na kuria Kizito ni kwa tumite na ni magitutuma ngeithi we okuaga utungata nginya kuria urathie ndakwira tondu tukwaragiriria tukauga atiriri ni Ngai agikumba Wangeci ni arorire muno no ngirora tari ritho ni rimwe otho ni rikiri maundu maingi no magego ni maigana ni 32 ta imagine Ngai agikira o igego na function magego ni magutanuka mtu wangu timothe tabo mageithie haha nigetha maririkanie tutanambiriria kirathi tondu ndona ta tuguthiite thank you muno Wangeci na Mushai na Kameme ni nyendete gukorwo guku ni mucii amaritwa njitagwo Ruth Mugai the smile changer the smile changer na niwe wambere kwambiriria foundation ni mwambiriria na CEO ya foundation twitaga Smile Changer Foundation na kwa hinda riri ni tureka campaign turamita healthy smile campaign twamiraunchire about 1 month ago ya guthomithia andu makanitha-ini guku Kameme na kuria kungi social media mashukuru we are doing what is your target kana niki giatumire wambiriria target kana kiria giatumire twambiririe undu uyu ri ni ndari mundu mwe wari na smile itari njega ndi munini ndingiathekire ndingiaririe mbere ya andu nikima tondu magego makwa mahingiricanite kuhingiricana riu ndungimeta wari na makaburu meta gwatia moru twari na ici twetaga home cumite ndatindaga go ngetheti oguo oh my god nikio giatumire wambiririe riu gitumi kia nyambiririe ri ndi cukuru ngithoma ri mundu ndagithiaga attachment ngithie Kijabi hospital na ngikora muthungu wari kuwetagwo Dr. Rich nake akiona uria ndirasafa nginona ngiariria andu ri ni ndirehitha ni ndirahitha smile yakwa na akinjira ni akunjikirithia braces ni braces iria cigoro hindi yo ciari riu kwanza ona tha ici tiate ni cikoragwo ni undu andu ni macimenyete akinjikirithia braces icio koguo riu riria ndathondekirwo ri magego makwa makiagira ri niguo ndarealize haya riu ngiona confidence yakwa ni acoka ni ndanjia ngina kwaria mbere ya andu ngina ngituo leader riu ngiona haya kumbe magego no matume confidence ya mundu ithie the few uremwo ngina mwana waku kana we career yaku uremwo nigo function na riu niguo ugakona very low esteem na confidence igathie niguo riu ndambirie
kwiciria ingiteithia andu atia na niguo riu twagiciarire foundation ino itagwo Smile Changes Foundation through clinic itu itagwo Baraka Smiles Dental Clinic na nitugikaga maundu mau ma guthomithia guthie macukuru toguo tu makanitha-ini twina grupu timu nene na nitugikaga program icio. Let me ask you, Ruth, gwikira braces icio ri gukostaga ta mbeca cigana by the way off cuff? Off cuff ri tuge 50 plus riu kukiringana nako kuri gukora igana ria kindu kanju plus. Wagirire guikara nacio for how long? Ciana ri uno ikaiji karia kega ri ni gaciana miaka 12 3 hau uguo tondu riu boni yao no irakura ni maikaraga nayo mieri 8 kwambata. No riu ri mundu mugima ri tari we ungiuka wikirwo braces ni ugikara nacio muno tondu ihindi riaku ni ritwikite farm koguo ni twa advice-aga haria ha ciana magikirwo no ngikorwo bado wi mundu mugima ndingi noga ni ndi mundu mugima no njikirwo braces ni tugaga mundu mugima no ikirwo only that ni aguikara nacio gukira mwana munini. Ni nyonaga andu mekirite tau ndironire Paloma uri okoragwo na TikTok ni enacio ona kiari na thina wa magego na ndironi ona ni marungarite in fact I think afatire gukorwo merungaga ta magic. Imagine wow. Twambiririe ntukwariria horo cio tukirikiriria utheru wa kanua kuri njira ya guthera kanua kana is just gwe brush tu kuri undu ungi munene? Ini ndirakwira ni process Wangeci. Are you for real? Na ona tutanathie hau ri tareke twambie tuge atiriri hari rwimbo ciana cinaga na gwiciria riu ni tugukirora I don't know ni tukurora uri undu ucio ciana cingiteithio tondu ciana hari rwimbo cirutagwo ciria nini muno citagwo when I wake up in the morning I brush my teeth, then I take a cup of tea, then I run to school. Yes, rwimbo ru no ri ciana ici cikoragwo cikionio atia wagirirwo guthambia magego maku kana gukinya magego maku utananyua ki kiriguo twikaga riu hau tukoragwo tu misleadete andu wenda kuga mundu agire gwithamba magego wanyua cai we wacha niguo so tumekosea miaka 60 unakuwa unafanya zero work. Why? Tondu riria wa kinya ri kana wa kinya wa thugua magego maku ri ugacoka ukanyua cai ri weka atia starch ino waria na kamugate kari uriire na kiria kingi ga sausage na tutui tondu twakiregire kuri indo cia kinduire riu ri wacitiga kanua-ini koguo ciathie cikiactaga magego-ini maku koguo by the ingire ciri actite magego-ini maku no kambia kugia mathina ma magego. Oh, that's why. Yes. No itwithambaga ni kiruthu mwambe mwehe ni undu ari ni waruhera ati ni ukomire ni undu ni uranuga kanua uru riu nigetha utwike fresh urenda korwo na fresh breath iria no ngauga atiriri ungienda no sawa ndikugwira mundu ndageke uguo no ethambe maita meri tondu riu ri wathambia ucoke unywe cai weka zero work koguo withambe uthi unywe cai ucoke withambe kanua then you after breakfast waga gwithamba after breakfast gutiri undu weka. Let me ask you how many times kana ni maita maigana mundu agirire gwithamba kanua? Mundu agirire gwithamba kanua manyiheire maita meri rucini muno hau ni twinsistaga tondu riu ndakwira ukue after breakfast ndakwira ukue mukinye at lunch time ri hihi no uremwo and the most important area fio ni most important ni after dinner na ni undu tethambaga no njiraga mundu atiriri baba uriganirwo kwihumbira na muringiti. Are you for real? Niki tondu riu riria wathie na mairio mau uririri ndikana Wangeci ni uri wa realize andu ingi maturagwo ni magego ri utuku metoro tondu riu bacteria iria ri very active tondu we nduri active riu active uguo ri kanja gwika atia kuria magego maku koguo riu bacteria uria magego marikaga ri ni the food stuff iria urite igatukana na mata iga form something like an acid so ifomagwo riu ikajia kuria magego. Yes, before tutanambiriria process ya guthambia tondu ndirona ukite na cavity ndirona ukite na magego ma gutuoniria tu gwithamba ri no nyende kumenya atiri ni kuri mundu ciaragwo na thina wa magego? Aca gutiri mundu ciaragwo na thina wa magego andu mogaga ni genetical yes here and there to no ikona magego weak no undu uria munene ni uhoro wa
hygiene ya magego. Hygiene yaku 80% of mathina ma magego ni hygiene yaku. Wacha kusema tuogage vizuri wewe daktari. Na riu ri undu wa kumakania ri kana uria ngenda kwira mwiroreri ri na riria wathambia ri ukinyeraga percentage like 30% ya igego riaku. Na kuria thiri wetagwo deep na kuoguo ri ndukinyiraga. So tutanakinya kuu ri no nyende kumenya atiriri so wauga gutiri thina wa magego mundu aceragwo naguo 80% kana the highest percentage ni hygiene. Yes. Riu tukiingire thini wa hygiene. Na tukauga atiriri taru ukirora developed countries ri ni ukuona ni makorwo me very keen na magego ma ciana. Mwana akikinyia mwaka uguo akoragwo agitwarwo, actually I think most of the countries ni paid off. Akoragwo agitwarwo agathambio magego na area hygiene checking. Wabui wako ari nena magego matano na nduri uramurehe yathambio ndu igego rimwe riu we ngorie agirire guka ini tukamuthambia athambio magego mau na ni hindi marakurire riu mendaga riri riria wathambia na brush ire kana riria utanathambia tariu ndika ni uri wakoma utathambitie magego ungiukira rucini ri wiki uguo na kiarari ni hari ria yumaga na rio yo ri ingiaga guthambio ri ithiage ige form ugakora he nyamu ingi ci formaga haha uguo cikahana tari nyamu cira form tariu ni njui tondu ni njui ri muthuri wakwa hini arerorera ri ndiraguriire Wambui kamukinye ndirakaiga hau ka mwana karandikitwo ni ka mwana ndathie kumuthambia ranjira atiriri tika guthambia mwana ni munini muno tondu gamu yake ni huthu ni ukumuthumbura gamu ni ukuinja gamu yo tamwariria ni kwagiriire riu ri gikumakiere mwana agirirwo kwambia guthambio magego igego ria mbere riingira. Are you for real? Yes. Okay, mwaka wa mbere ri tondu hihi no ukiremo gu control na brush ri oya cotton wool ina tumai tunini uthugue magego mau wega tondu waga kumeka uguo ndike ndio ni wa mwaka ni wa mieri nungumakie Wangeci ni nyonete ciana cia miaka iri miaka iri ukona mwana wa miaka iri na magego mathukite guthuka tondu by mieri ina ni magego ciana nyingi mieri 5 uguo thiku ici ndirona makimera nena tondu na kwa nyonete mieri ina ni maramera magego no mieri ina 5 6 igego rikanwa koguo ri mwana ucio ungiaga kumuthambia magego mau weka atia bacteria ria ri ikwambia kurutira wira magego mau so mwana ucio agikinya na ni maje no aranywa iria na no araria ni na snacks na ni thiku ici ni atubaba na tumam tuthwiti so maundu macio mothe maga contribute mathina mau magego na dike ndu gakora imagine mwana wa miaka iri it's hard hati agoka ena dike na no dika nuerwo rwa magego ni mayo merwo nero ndi ndaturwo muno no ni nyonaga andu me hakuhi gutwika wa same niguo mundu akauga ni ngomire kiria sakafu-ini ngugeragia kuhutithio guo njigwe kana ni mundu mwana wa tari Wambui wa mweri wa mwaka na mweri ri agire gukoma muthambie ni riu hari ka brush karia tukoragwo nako ka ndagitari riu kau ka brush ri nika thambagia magego mau ma ciana gakaruta ria itanuma na brush koguo ri guthambia magego ri ni very important no gutithiraga hau ni wagirirwo ningi ugathie thibitari nigetha ndagitari ri akathambia for how long kuma ihinda rigana atia nirio wagirire gukorwo githiaga thibitari wagirirwo guthie thibitari maita meri mwaka meri mwaka for dental checkup professional clinic kana ria twitaga deep clinic kana ria tugaga general clinic no ni ndimitaga like car servicing tondu ndugigithie na ngari wage gutwara service riu andu aria mena miaka 30 matire mathambio ri mekwambiriria ha riu tungithie ku turutage murutaga nginya duster gitago turutaga giko kiingi riu kuria thiini na riu nikio koraga riu andu magego ni marambia guthuka tondu undu uria ungiaga guthambia ithiaga riu igaform undu ucio riu ugatwika serious ukambia either kuria magego kana kuria kini ukakora wina sensitivity ni uraburi dikini ni uranunga kanua kwa sababu wa kununga muno ni magego ni matumaga kanua kanunge ni
giko kiu ri ithia kiyakite riu gigatuma makanua gaku kanunge na ucio ni undu wikuo muno na ni undu ngina urathukia family cia andu ni wakora gutire mundu urenda gukukuhiriria riu nginya riu tuga riu hiciana ogu mwana ena igego rimwe ni iganite guthambio mundu mukuru utari na magego nake no mage riu utari na magego ri aingi ni magikiragwo maya magwikira riu wagirwo ukamaruta ukamathambia utoria ungithambirie maku ukamathambia wega na dawa ya magego no gitumi twi haha ri tutirenda andu makinye ku ati magego matire na no amea mundu atari magego ngina nduhotaga gwika ate mundu agire kuma magego na maumaga niki mukuru no contribution cia decay ni itumaga magego ma mundu mathire kana ni maundu ma Ngai matumaga magego mathire kiuria kiuria ni interesting na ni undu andu meciragia it's a myth that wage ukuraga uri urakura magego makauma but imagine nisha ungihota kurora magego maku kuma mwana akure akimenyaga uri akurora magego make akure akimenyaga ni responsibility yake kurora magego mau na ni ukujuritie muoroto witu niki guthomithia ciana na andu tondu tari mwana ucio amenya uguo agukura akimenyaga it's my responsibility kurora magego makwa gugutire hindi it's my responsibility ku make sure thutha mieri 6 ndathi kwi ndagitari kurorwa mage kuko gutire hindi riri tugekora igego nirithire na riathie gikiro kiria giake gigukora ati ni kiarutwo tondu igego rigiakinya ni kurutwo ri ni beyond although andu matikio bado that igego ri to nginya rirutwo ni hari treatment iria cigekagwo that is where I'm coming to tondeta turigiririe na guthambia no nyende kumenya atiriri andu aria mokaga ni kuri advanced stage kana ni stages ire kucia guthuka kwa magego mukoragwo mugicemania nacio tugicemania nacio yes next time nukajitikiria tweke presentation nigetha tuonie andu mbica icio exactly no tondu muthe tutina hota reke explain igego riaku ri kono ririkane biology ri hari area twitaga enamo then waigira thiini ugacoka ri area twitaga dentin then waigira thiini ri ugathii kuria kurutaga cavity chamber ria routine niguo ukoragwo na nerve and all that riu igego ringi ria haria enamo ri riambagia kuform gastain ka white enamo ni heigo iguru riu ni ta ngothi ya igego ino riu turona ya white ko riambia guform ga spot ka white ri katire ruo na ndungimenya no ni ngumenya ndi ndagitari woka ni ngumenya ka spot kau ka white kaga kurorwo ri nuona magego maingi me mwatoka hari ugu kambegia kuingira kaigira ri kaga form kanyamu ka black so yo ni second stage litiri riratura koguo imagine do hota kuirora na kuria koguo nikio try insist ke guthi kwi ndagitari na check up nigetha tuone maundu mau we can prevent riu kuma haria stage ine iria riu ri waga guthondekwo ri igathi stage yake ya gatatu riu ya gatatu ni riku ni haria bacteria karia ri ni kaingira deeper form kalima third layer kaigira the third layer third layer first layer ni riria ke ka white second layer ni ka black ni ka black third layer ni kaigira nafsini gatikirite nafsini Kenya maini ke dentini ni alright and dentini is softer ru kaigira haria ri ni kaigiraga na ihenya so ukambia kuigwa thithi wanywa mai mahehu mahio uri ukaigwa ka reaction kau no nduri uraturwo riu ri ya kana ri niho mundu aturagirwo haria yaigira nerves riu infection iyo riria yathi nerve ine ri hau niho wonaga mundu na ndarakoma mundu ndahota kuria kindu ni ruo na riu andu itu mamenyerire ugatengerera kamara moja angijigwa mekiraga nda ya acid ya betria kando na mututu wa avocado one ni andu madagitari ni maikina mimi kwanza ni daktari ndimeraga athiri futa mbegu ya avocado mahali crash weka kwa pan boda wewe ni wa matefio kamera kada dakika 5 funga mdomo urenda kukuea wira wako uri gitari hapo dentist ni uragoithia haya aria angi moyaga nyamu ino ya acid iyo ya betri moru magekira au thiini uciroga waruri undu maundu macio mothe ni mekagwo betri ucio twagithie tanga no ndirakwira ruo ruria mundu akoragwo acamanitie na ruo igego gutiri undu utangika no
riu ri tugigakinya kurora twahituka stage cigana koguo ri murimu wa magego ri ti murimu uyu wa kuga ati ni wokira turi ukirio ni mutwe asa ni stages na some take years ukora mundu akwirige urire atire kugiende high school na ndio mundu na miaka 20 from kana demonini koguo ri turuga ati haha Wangeci turuga ati riri mirimu ino ya magego ri na no igiriririo na imagine wagiririria murimu uyu we safe bia we safe time na ruo runene muno na nginya kwaga gukura ningi wambia kurutwo magego totari ure kone mwana kana nawe mwana ucio ririe na ruo ru ndethi cukuru nderi uria kwagirire ngina malnutrition yake ri ni affectwo to ndarari uria kwagirire ika mundu augiambia ukienda kumenya ciana ciraturwo cirega guciuna mwena ucio umenye hau hena thina. Let me ask you, doctor, are there foods apart now from the hygiene kwina irio citumaga mathina ma magego moke toria mundu eragwa atiriri avoid alcohol avoid smoking avoid eating kuri undu thukagia magego ini food and habit he ndagika imwe Wangeci tanathi hau ha food ri nyambe ndikiririe haria ha stages njugi atiriri riu ri haha wathi riu infection iyo ni aingira kuria thini ri na ni wambia guturwo na ruo ni very severe ri wagirirwo gwika atia igego riri ari stage ya mbere na ya keri ri mekagwo feeling ukaihurio no ri uri athie thini ri mundu athiaga navu iyo ekarutwo riu kuria routine nikio igwa treatment yetagwo root canal riu igaturitwo riu yaturitwo ri ndukuruske igego riaku na riu niho hau njerekeirie mwirori ndamwira atiriri tutirenda tukinye hau hake ha kuruta magego koguo ri no igwa hatire handu tureka atia turaruta magego. Haya tuthi na mbere kunyitanira na Dr. Ruth ndona wa Monica wa Kariuki South arauga atiriri ni ndire ndathambio magego maisha makwa mothe riu nie githe makwa mangithambio to mambire marindo wewe wa Monica ni nywe mwiraga andu mekire gathimiti Kariuki ubera weka kasimiti kidogo tugacokereria na Dr. Ruth nitugukorwa tukimenya process ya guthambia magego na muno nitugukorwa tukimenya stages na treatment iria ciikaga kana ni mithemba igana kuringana na stage ya kugia magego ri ithondekagwo atia Kameme TV muthigi wa ruriri ndugathie haraya turacokereria na nigetha ngwire ukoretwo githambia mwena miaka wa Monica wina miaka 35 36 na ni njui ndui guthambia magego uikare hau na twana twaku tuothe muthomithio guthambia magego chunga sana Kameme TV muthigi wa ruriri ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ nyumite Nyandarua. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Thogora ni kiri urarihira kindu no kindu gia bata ni value ya kindu kiu wagura. Onjorithia na migunda ukenere mbeca ciaku thukumite na kio. Kundu ni guku kuraithita Farmhold Ventures Limited nitumureheire Sagana Fortune Gardens area kilomita 1 kuma barabara njero ya Keno Marua Highway. Broti cia 50 by 100 turakwenderia na 450 na hono urihe kahora na meri itandatu. No tuhorere thimu niyo 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Igega korothe naime utakanire tamwaki gai wako karirikanae kaundo kanini daneka we mwega njĩtagwo Samirungu we fani wakwa Ngai nionete kaundu kanini karia waneka agakandika ruheinĩ rwake nigetha muthenya wa ũru agakuririkana riu no wigire rugambi rou thimu-inĩ yaku ukũingĩra thimu-inĩ ĩyo yaku uhihinye *811
445#. ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Are you a big fan of everything Nollywood? From intriguing drama to chilling suspense and rib-cracking comedy? Yes. We have a variety of fresh releases to suit your fancy. Enjoy over 40 different movies and series anywhere, anytime at only 40 bob a month. All you have to do is subscribe to Super Monthly Deals on K24 Plus app, your home of entertainment. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kuma Ramine. Buroti ici ni cia 50 by 100 na guku no wake mucikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makite na mai thitima o ndomwe na reri irio haha ritho-ini yuru. Ng'undu ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 gwa kahinda ka mwaka umwe. Wigurire buroti yaku umuthi twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. tugicokereria Kameme TV muthigi wa ruriri twina Dr. Ruth agioka haha nigetha guku make sure ati magego maku ni mathakara muno gutire kindu kiega kana kwiragwo atiriri gutire no wihake kana wikire migathi na wikire mindira kana wikire no gutire ornament thakata mundu ra smile it is the best ona ungihura mbica maita meri woe selfie imwe ukirite na imwe smileite there is a difference. Na mundu uri uhotaga gu smile ni mundu wina magego mega no akeigua kari kairitu kanini gaturaga kehithitio but riria mundu okirie agikateithiriria kwa line magego make na braces no uri ahotire gu smile na akiuga atiri now it is my time to make smiles na nikio akoragwo agiteithiriria andu gukorwo agithondeka magego mao na nigetha andu magie na confidence self esteem inaenda kabisa ina shoot nigetha maundu makorwo magitamburuka uria kwagiriire. Riu ri tumefika wapi daktari? Tukua tunasema tukugaga atiriri niki andu mariaga no tutanathie break ire ngwirethagira andu atiriri niki wagirirwo gwika na riria stages icio cia magego cirathi cithiete na ni twakiuga stage ya mbere na ya keri magego ni mekagwo atia ni maihuragio ndukireke ndimaririkanie atiriri twi live Facebook twi live Facebook na nigetha riri na nigetha tukorwo tukiuria ciuria ndirona andu aingi reke ndimagane na inywe reke mundu wothe utane nani ngoro ngigayana nawe thini wa Facebook live na nigetha ukorwo kiuria giaku tondu twi ndagika cia muisho ukorwo kiuria giaku ndirona mundu gwitwo Paxson Chege wa Gunya ni arerorera kiugo tundu kuria matheri kigumo tundu mundu gwitwo Magini Moshida ya sensitivity na dawa yake ni gani ikarai hau ni mugucokeria ciuria Jogwane makahawa sukari ni kandani kabisa wakia mara comedian ni arerorera mundu gwitwo Ng'ang'a arori horwa bacteria is the worst enemy Magini Mo Nyambura Kimani na andu aingi muno marerorera ndirakuria atiriri just requesting ukorwo ukiuria kiuria giaku tondu tugicokereria ni gukorwo ngikuriria kiuria giaku daktari tuendelee tukuga atiriri mathina maya ri ni maroragwo nigetha tutigakinyirire hari ha kuruta magego tondu riu twakinya hau ri tugekora tureciria kuruta magego ri ni nomo no ti nomo hau haria twagire tugire atiriri ni myth gwiciria uria urakura ri noguo magego maku magirwo ukorwo magikatia no ndui wagirirwo na magego maku mundu agire gukua na magego thikwa na magego akurite kaimana tareke ngori atiriri ni uri wona mundu mukuru cucu wina magego 33 ni ndire ndona niki atariaga njigwa ni jini cia kwao ni mundu ucio ni kurora we ndatigaga kamukinye karia gagukinya koguo kamukinduri koguo kaga cyprus koguo ri ungihota kurora magego maku ngina age ria yaku niwe neneheria kiria twitaga lifespan yaku na nikio foundation ino itore kana motive ito tugaga atiriri ni ugie na healthy smile iri lead to healthy future so tuga healthy smile healthy future iyo motto ito koguo koria mwana uyu amenya ati agirwo ukona magego make
mathie me healthy future yake gukorwo iki ndaihu ya magego na isawa and a great smile. to wi haria ri ona wi mundu mukuru ri gutire kanyama kakari ukeroreire uririaga na gutire handu gathie ati wageria kwari ugo ndungihota kuhingura kanua tondu nduri magego na reke ngwire undu wa gukomakia Wangeci tariu ungirutwo magego macio maku thaici ukuingira noguo we wa miaka 30 wonekane tari 50 ma ikuheaga that aging effect ti ati ni uka age to miaka ndigite ikuheaga aging effect ni undu woria usagaga haha na ku thiini gukaingirana ukahana ta wi mukuru ukira miaka yaku na riu ri ugithie na mbere na kwari uguo that does not mean ati mutiteithagiriria andu aria akuru matari na magego kumahe magego itiguo ona tari foundation itu ri twina that aspect ya kurestore magego andu old na ni twikirite andu maigana na tariu he mutumia witaga shosho wa ruto twamwikirire magego he ingi witaga mama mboga ni twamwikirire na he ungi twitaga gacari karwaka na he ingi wainaga rwimbo rwa edema riu acio ni tumekirite na foundation itu reke njitikirie ndimahe challenge. I'm challenging andu aria othe marerirwo ni aciari ao because kuri undu umwe turiganagirwo ni magego ma aciari aitu and magego ma aciari aitu ri matiahotire gwithambia ta uria turethambia niguo riu ndirariria mundu wothe urerorera angikorwo kindly mamu wanyu ni akurerire baba wanyu agikurera atiremwo ni kwihe nginya kuthambia magego make ni tondu we uthome aendagia nginya kagombe waru nigetha uthome cukuru thaici ndangiria nginya ki ni tondu magego make ni macokire and maybe nduri weciria no mwikire magego. It is a great opportunity kumuhe kiheo gia gukorwo na magego. Baba witu etagwo Batia ni ari magego na ni nyonage by the way agikira magego akoragwo e muthaka ona ndungiciria ndari na uguo wauga niguo ekira magego ahanaga very young koguo ndirahe challenge kuri mundu wothe wina muciari please take this advantage na umucokerie guo ndungihota kuriha muciari no mwikirithie magego kwa nyuitiguo niguo tuthie na mbere na gutire kiheo kinene ni tare kuria tuma ni ngwiraga andu na ni njugaga atiri no gurire muciari nguo no nguo no amikire na no ne muboe no magego nikio kiheo kinene ungihe muto ni akota kuria ni akota guthie group iria ciao muthuri ni ukoni ni muthuri ni aguthie haria etwo muthuri wa kwaririria kuria kwina kiru raciona na ena confidence yo baba nyumugurire githuti kia goro ndari magego baba itu ekiraga gathuti na agekira magego agakorwo very smart confidence igashuti iguru nunurieni ma wazazi meno nini nyinyi kuzukuka tu Nairobi mweri wa 10 waithe tureka campaign iyo thaici campaign iria tureka na healthy smile ni aguthambia magego no mweri wa 10 ri togwika ya gwikirithia aciari being a blessing to your no that does not mean matingiuka no moke ni moke toke thiini wa guthambia magego nigetha tondu time itu ni ratiriria nikiriria kiria ukurikariria nigetha tuikire thiini wa guthambia magego na ndiri uratwira atiriri ugicokereria treatment ya magego ri itikagi how long na how many types of treatment na haria hakinyaga mukona ri uyu ni eguthingwo ni ekurutwo ni egwikirwo ki kana how many types of treatment ni wonjugire ri stage ya mbere ri iyo ya igego hiria hari ka spot ka white na ka black itago feeling tondu ritithiete thi no ri athie ri haria ringira dentini ri ni undu ni ndaga kahurwo gabica nigetha tukona ni thiete nerves ni muno kana imwe no iwae namo okoro imwe na enamo gekirwo feeling no okoro ni thiete nerves ugekwo ki treatment yo toka ya kuruta nerves itagwo root canal treatment yo ige very necessary ni yo tugire ya guthambia magego iyo riu niyo prevention ya mathina mothe to ni weheria bacteria rio ni wa deactivate koguo ndikuhota kuria magego na ndikuhota kuria kini no ngiko mathina mau ni mathiete to severe stage kia makeni ri tumaheaga ndawa no riu magego ndwagirwo gukorwo ati ukirutwo igego igaturitwo undu cio ki ukunjuritie ni ati ni hari irio ni hari tariu ri thwiti na kiri na indo ici cia cukari ri ni ci facilitateaga gukorwo bacteria ni raruta wira angikorwo ni uraciria muno na ndurathambia magego uria kwagirire ati ni njuru ni angikorwo frequency yaku ni nene no ndurathambia uria kwagirire ka nduramatwara kwi ndagitari magathambia niki gicokagiria magego kugaca magego magacaga ni indo ithatu habits riu kuri andu aria makiriaga
indo ta mĩraa tũthigara tũtũĩ rĩu icio tũciĩtaga extrinsic stains ici cia gũkũ cia gĩko no nĩ kũrĩ stain twĩtaga intrinsic stain ĩyo yũkaga nĩ ũndũ wa maĩ makoragwo na cumbĩ twĩtaga fluoride rĩu andũ a Naivasha Naikuru rĩu nĩ ũkuona magego mao nĩ me brown ũguo rĩu ĩyo nĩ maĩ no ĩno ĩngĩ ya black na yellow icirĩ nĩ kĩrĩa tũrarĩa na habits iria twĩ nacio treatment wauga nĩ gũthingwo treatment nĩ gũthingwo gũthambia twambĩrĩrie gũthambia tondũ ĩyo nĩyo baseline then gũthingwo gwĩkwo root canal na rĩu angĩkorwo nĩ marimũ nĩ maingĩ kwĩ icio rĩu magego nĩ matirĩ raini rĩu nĩ gũgĩkagwo braces ũngĩkora wĩna ulcers gũkũ kanua kuombokana nako kana ũngĩkora nĩ wĩmbĩte wĩmbe ũtaramenya nako tiga gũikara naguo ũkororwo tondũ maũndũ macio nĩ matreatagwo matanatuĩka severe. Tutanaingira thĩinĩ wa ciũria rĩ, teach us how to wash our teeth, doctor. Okay. Ndanakinya ku demonstrate rĩ. Reke nyambe njuge tugire wagĩrĩirwo gũthambia maita merĩ. Wagĩrĩirwo gũtũmĩra ndagĩka cigana? 3 ikinyihĩra. Na then nĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka ũgĩcenjia toothbrush yaku thutha wa mĩeri 3. Ndiũĩ kana nĩ ũtũreheire kanyamũ karĩa watuonirie gako getagwo atĩa? Getagwo dental floss. Getagwo dental floss. Urauga ke bagi-inĩ yaku? Ke bagi-inĩ yaku nĩ tũkũnengererio. No nengererio ke harĩa ũguo rĩu rĩ kau nako rĩ gateithagia rĩrĩ gwĩka atĩa? Kũthambia gũkũ gatagatĩ wa magego dental floss bagi-inĩ nĩgetha tũkorwo tukimenya kauthi gako kahana kauthi haya mũndũ agĩrĩire gũthambia magego atĩa? Haya rĩu rĩ kanua gaku rĩ gakoragwo na part igĩrĩ, part ya igũrũ na part ya thĩ kau ũguo thĩinĩ kanyamu-inĩ kau nĩ ũrakona hau keho kengwire no gatirĩ ho hena kauthi hena kauthi acha hatirĩ okay sawa ĩno nĩ ya mtoto rĩu ĩyo nĩ ya mtoto nĩ ngwarĩrĩria ũhoro wayo haya rĩu rĩ gaka nĩkuo kanua gaku so he mwena wa igũrũ na he mwena wa he mwena wa thĩ so mwena ũyũ wa igũrũ rĩ nĩ guo wĩtagwo the upper jaw na mwena ũyũ wa thĩ rĩ wĩtagwo the lower jaw. Ndio hii daktari? Nĩyo ĩyo. Ndio inaitwa dental floss ka digital. Mchai athomire tamaka rĩu nake angĩkũrutaga kĩrĩa no dental floss. Mchai nĩ mũthomu. Aya nĩkũgakinyĩra sawa right thank you. Rĩu rĩ nyambe ndikaige hau nĩ tuga wagĩrĩirwo gũthambia magego maku ndagĩka cigana? 3. 3? Ĩni nawe kotarende turute wĩra. Kengũria atĩrĩrĩ woyaga ndagĩka cigana gwĩthondeka? Nyingĩ. Arabu gũthambia magego si dakika 2 seconds na tutikinyaga ndagĩka unafanya tu hivi unamuja unafusha ũgĩthiaga na rĩu hau nĩho tũmĩkagĩra mistake tondũ wagĩrĩirwo kuoya more time gũthambia magego maku gũkĩra mũthuri wakwa augaga atĩ nĩ thambagia magego ihinda rĩnene gũkĩra rĩrĩa ndĩthambaga mwĩrĩ. Atĩ ĩyo nĩ ndũ? Ĩno rĩ ĩno ĩtagwo toothbrushing timer. Ala. Yes, na nĩ njega mũno na ciana mwĩroreri ũngĩenda mwana waku nĩgetha rĩu wamwĩra ndagĩka 3 akũmenya atĩa? Ta mĩoya igũrũ tũmĩona. Kahanaga ũguo. Nĩ ka hourglass ĩgakoragwo na sand ĩgeka atĩ gaikũrũka rĩu ũthiaga ũgaga stick harĩa ũguo arĩa mara brushira rĩu gakambia gũikũrũka nĩgetha gaka time mwana ũcio rĩu ĩno nĩ 3 minutes timer. Rĩu kamĩiga 3 minutes? 3 minutes tiga tũige ũguo na woneke tũige haha nĩgetha mũrĩ kuona mwĩroreri one rĩngĩ gũthira itarĩ ndĩrarĩkia. Rĩu wambia magego maku rĩ tugĩre magego nĩkĩ 32 rĩu ũkambia o igego wanjia rĩ ũkaga ndũthiaga atĩ wambĩtie gũthambia magego ũguo tiga kwambia si tuambie tu pole pole basi we are sorry no nĩguo twĩkaga ndagĩka nĩ njĩrĩirwo rĩu ũrarora ndagĩka na nĩ ũkũriganĩrwo ũcokeire mũrango-inĩ magego atĩ tuanze meno moja yes nĩguo haya ndwambĩrĩirwo wa mbere gwĩka ũguo tondũ rĩrĩa weka ũguo rĩ ũthũkagia kĩni ũkora kĩni gĩaku nĩ gĩikũrũka na gĩka expose root ũkanjia root rĩrĩa expose nĩwona rĩu ĩno nĩ ta ngothi ĩ hau ĩgaikũrũka ĩikũrũka rĩga expose root ũkambia kũgĩa na sensitivity koguo rĩ wagĩrĩirwo gũthambia igego then brush rĩ ndĩigagwo atĩ ũũ tondũ ũguo nĩ gũthũkia ĩigagwo ũũ
tare degree ino ya 45 Ukainamia hanini. ukainamia nigetha haha kinini ri na haha hararingana igego na kiniri hakamit riu hamiti ri uguo koguo riu riria ambia guthambia ri uthiaga uguo in a circular motion torathie tuthiururi tondu igego ri rina mwena uyu rina mwena uyu riha wagirire gwathamia kanua tu kuthambio riu andu mathambagio haha no ni makundu kuingi wagirire gwathamia kanua uguo wathamitie riu ndi mwena wa iguru twambie riu igego ria na kuria mwisho nirio riu twathambia tuoka tuthiite guku guri premolars round and round tuke turenda tuhutie mwena uyu na mwena uyu oguo riu ugithiite ugathambia mothe maiguru uka make sure ni mathera riu ri twathambia mwena wa iguru mwena wa nja wariki uguo ri ugathie ki mwena wa iguru mwena wa thiini riu ugagicoka o the same way ugathambia o kahora o turathambia na ningi andu ni mariganagirwo haha muno na naguku thiini ugacoka ukathambia ucio ni stage 2 then ugathie mwena wa iguru mwena wa kuria ha maya uguo na maya ungirora ri ni marikiru haha thiini o irio ni cikaraga muno hau riu ukamathambia wega hau no hathambagio ni kwanza haha niho muno tondu niho hehithaga mairio muno ukoraga magego marambia guthukira hau riu ugathambia mau haria mariaga warikia ri ugathie mwena wa thi o uguo tweka wa iguru degree o twigire ugathie uguo nona riu marathi gathiururi o igego ukarikia mwena wa thi mwena wa nja tuthie mwena wa thi mwena wa thiini ugagithambia o kahora ugacoka ugathie mwena wa thi mwena wako wa kuria ugathambia wega iguru wega ndukariganirwo haha na haha warikia ri wathambia magego no kanua ri kena rurimi na kena kini ugagithambia rurimi rwa thiku ici ni kuri indo twitaga tongue scraper na ni kuri mikinye ya nowadays ina tunyamu twa guthambia rurimi twa guthambia Tugate nigakunyine grip nigaguthambia rurimi mukinye ndugatindiruke ugaicoka warikia hau ri ugoka ha kenini kahora ugathambia keni giaku riu ri gitumi ndina mukinyi uyu ri Wangeci ri ni ati thiku ici ri nundu wa technology ri na modernized ni tugiteithitio gutuma maundu matwike riu ni etagwo electric toothbrush riu yeko uguo ri mwana witu ni thiururukaga riu ino ri nduratinda ugitwara riu ino ni weretwara riu geka wira more effective na easier nigetha igatwika guthambia gwaku ni effective igathira na riu ici mundu angicienda no agitwaririe smile changer nitukumthambia ucoka warikia hau ugeka atia ukathambia ukoya kadukia mondiega dental floss ka niko gaka riu gaka ni ka digital hekangi riu karia karurigi gateno gaka riu ni ka digital gaka no wikie bagi ona haria waria kanyamari wikia matoothpick kuria uguo kuria mwahikini ugeka atia ugakua gaka to kena ndawa ugathambia ku gatagati wacoka warikia ri mieri 6 yaku yathira ugathie kwi dentist nigetha akaingira guria thiini kuria utangihota nikurikireria turarikireria ta twire atiriri watwirire ati kuri last time wajirire atiriri ndwagirire guthambia mai ndawa yothe wagire gutigia tondu ni ndawa ti thabuni ndu gatawa karia urekera ndurekera ati mukinyi wothe ni kanini mundu mugima size ya minji mwana size ya ndengu ni wega gutumira cumbi brush it's okay it's all right ni tugaga atiriri ona tene ri makinyaga na kimi kinyire ya miti niguo ti uria kumataga ri ni ti kiri uratumira ni uria urathambia niguo reke ngurie ciuria igire kana ithatu na nigetha ngukorwo tukirikireria nigetha umere mangi gukuona tondu ndungirigitira andu haha no nginya moke makuone ndona mundu gwitwo wa jiko picharoria how much is to put braces mundu ungi unyite ciuria icio mundu ucio ngiaroria atiriri tagwo Magi ni mwoga kiuga shida sensitivity na dawa yake ni gani hiyo ni ya pili ya tatu na ya mwisho ni Sabar Mzalendo what causes one to have continuous mouth sore ni maciuria iria twinacio to start braces ri oria tugite ri ni ciravari ni ku na ha no kwambia 350 ugo kuringana ni ha ni ugukora gikora braces na kungi ni kirigana ria kindu na kungi kirimagana meri so ni guku depend ni kurathie but yeah
cirinjaga uguo kwambatira braces ni expensive no ni ugugithondeko right ucio biori atiriri sensitivity kiria gitumaga sensitivity okay one ni kwa guthambia magego maku wega uguo twauga ringi ugakorwo ni ura harura kini giaku riu gigathie thi ugatuma magego maku matuike sensitive wa kere murimo wa kini kana murimo wa igego ni urehaga sensitivity na wagatatu indo iria turaria ringi ni turiaga indo cirarehe sensitivity like acidic things ni cikurehe sensitivity dawa yake ni du sensitivity dawa yake ni guthambio magego tugacoka tugakuhe dawa riu ya kuhonia kini kiu the last one numerical mouth juice so nikigituma kugia na mouth so ici ri ni ironda cia kanua ona cio icio ri ciukaga ni undu wa bacteria bacteria iria inyingi o iria iraria keni o iria iraria magego no iriaga guku kanua-ini koguo ri haria ha guthambia na guthi kwi ndagitari kurorwo parting shot na mundu angikuona atia nguga atiriri mwiroreri no uhote kwirora magego maku tiga guikara na thina kana ona ndugeterere thina ukagwi ndagitari urorwo nigetha u prevent maundu maya na ningi ugisavere ruo besha na time kurorwo ni very important ugenda gutuona tukoragwo haria kahawa wendani building etago Maguna supermarket building na tukoragwo third floor clinic etagwo Baraka Smiles Dental Clinic ningi ona ofisi cia foundation itu cirio hau building ineyo na namba itu iria ungitukinyira nayo ni 0726 405 187 0726 405 187 na ningi ungithie social media platforms citu ciothe cia Baraka Smiles kana Smile Changers Foundation no uturia ciuria ciothe tugukorwo tugiguteithia Wajiro muthi ni birthday yaku etugo kunjirite muthenya ndukire andu eri kana atatu kaundu ugeithia andu me mucii uria ungienda gukorwo mwinake haha na ndanakorwo iho nigetha njoke nguinire karwimbo ojinire thank you na miaka igana sweet 16 but we are sorry haya saribia watu wawili watatu ningwenda kugeithia family yakwa muthuri wakwa na ciana ciakwa na andu aria tuma nao muthi ni ndainirwo na da celebrate haria tuma na da surprise na ndakena na ndacokia ngatho ni thank you inyuothe ni ndi haha uria ndirakenera muno Wangeci ni ati Ngai ngiambiriria muthenya uyu wa mbere ni ahe opportunity gukorwo ngicenjia Smiles na Ngai ucio ni undu munene muno thiini wa muturire wakwa tondu ni undu nyendete gwika niguo ni thank you muno Dr. Ruth ni jo ni nguka nigetha ututhambie magego na family yakwa tondu ndiu riria twiriga guthambia no ni tugithambaga mucii God bless you ona ni undu wa go create time ni undu wa guka happy birthday and God bless you tuonane muthenya wa kiumia na nigetha tukorwo tukithie na mbere na guthoma na tukorwo twi hamwe ngwiraga ukira wiyendete ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Ruth happy birthday to you welcome Mutaikaraga thekana karoga mfatilie thank you welcome thank you so much ndagitari ya muga atiriri no nginya moke ni makwendete muno na ndiwe no wina wewe ndoinera ndagitari happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you Doc, we are proud of you. As you continue impacting lives, we are with you. Wow. Yeah. Una bless. Happy birthday. Thank you. Happy birthday. Mutinirie keki. Aya, ni ya daktari. Happy birthday Dr. Dentist wa magego. Wow. Amuka ukate keki. Thank you. Ngai murathimwo. Kumbe ni mo continue singing happy birthday to you. Happy birthday to you. Kuja hapa uonekane kwa TV mtu wangu. Happy birthday to you. How old are you now? Sweet 16. How old are
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Netwekanagira birthday inyuothe mukwenda gukorwo mugikirwo birthday mugoka tukamuinira guko nigetha Ngai witũ tũrathime. Happy birthday Dr. Ruth and God bless you. Thank you. Uthie na mbere na guthondeka andu magego. Thank you so much. Turumie my wonderful host. Na jetwa. Jei nanga no matingitwarana. No anyuira ma. Thank you so much. Thank you. Murathimo muno. Okay, the cake is from Baraka Smiles and Smile Changers Foundation. Asante. Bye bye. Mutigeithanie guku. Bye bye. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ruth.